Yama Aikari magana mere na muno andu akuru kuma Kahawa West gũkũ Nairobi nĩ mamũkĩrĩte thigũkũũ ya Christmas kuona matirarĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩthiĩ icagi-inĩ ciao. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra thigũkũũ ĩno ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Kahawa West Clement Kamaru, maugĩte ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ ĩtigĩte aingĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Angĩ marauga matinagĩa na mweke wa gũthiĩ icagi-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩbanga mwaka-inĩ ũkĩte, kũrĩa marauga marethagathaga kũrĩhĩra ciana thukuru makiuga mbeca itironeka. Mathĩna matarĩ na harĩa mathĩna maingĩ no rĩu kwa hinya wa Ngai rĩ, gavana witũ tutongoretio nĩ mũnene witũ ũrĩa nĩwe President His Excellency Ruto, nĩ tũkoretwo tukiona ũteithio wa indo ta ici, na nĩkĩo gakiuga nĩ thengio kwĩ president witũ ũrĩa nĩ President William Ruto na gavana witũ Gavana Sakaja nĩ ũndũ wa gũtũririkana na kũhe andũ aitũ irio, tondũ twahota kũhũthia kanyamũ gaka kanini no he mũndũ kanyamũ kau kanini gwake nĩ kĩndũ gĩgũteithia na gĩteithie nginya family. Nĩ ngatho tũracokia nĩ ũndũ wa gũtũririkana ta ithuĩ akũrũ. Tũracokeria Mwathani ngatho na anene aitũ. Nĩ tũrahoya mũndũ wothe ũteithĩkĩte wĩna kĩndũ aririkane ũrĩa ũtarĩ, na nĩgetha tũgĩe na thayũ mwaka ũyũ. Kwa hiyo chakula tumepewa ni wengi sana wako na hawakumbuki wa mama wazee, au ni wengi sana na hawasaidi, lakini serikali yetu tunaona inatukumbuka.